Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa atia hothe muratwirira rucini ruru muri thayo Nitagwo Michael Njengo muthia ni njuga ni thayo kuria gwitu mwi muto manjitaga Njenga wa Mbui na ona ko marakiuga ni thayo uria. Rucini ruru ni turenda guthie tukiroraga utongoria witu wa bururi. Mutongoria wa bururi arari rugongo rwa bururi kuria nakuo athiete na akakorwo agikiaria na aikari a mwena ucio. Wa mbere undu uria arambire gwika ni kuherera aikari a rugongo rwa bururi ekuria Wajir. Aramera ni pole sana ni undu wa uria thirikari yake na iria ingi cianakorwo ho cikoretwo cimatiganeirie. Niarathire na mbere na ukiuga riri ari rita ria mbere Madaraka Day ya gatandatu ya 63 ikihanika ku Wajir. Ndigwiciria he undu kwi mundu ungi kana mutongoria ungi uri wakorwo agitwara uhoro mwena ucio wa rugongo rwa bururi. Niaragithire na mbere na ukimera ne wikorwo agikimahe indo mama iria aragithire nacio indo cia muigana wa mabilioni ma mbeca. Oho na arakihingura miradi iganona omwena ucio. Ni tuguthi na mbere na kurikira uhoro-ini ucio muno no turirora ona bururi witu ukinyete ati nginya ciana ni kuhota kumudia iria ingi ikanina ona hatari nginya kuigua tha. Ni uhoro wikiha muno. Rucini rwa umuthi twina muthuriti wakiri Macharia Njeru, karibu sana. Asante sana. Ngatho nyingi muno tutirigaine. Thank you muno mura maitu. Geithie roreri rucini ruru. Ndimukenu muno ni gugiuka guku. Nigetha tũhote gukiaraniria. Tondu ndeciria muno na ria twaiguithanire ni gukari. He maundu matatu ndaigua magithumbura muno. Undu wa mbere ni uhoro ucio wa cukuru gwicino ringi Utumishi Girls Academy. Undu wa keri ni uhoro wa Ebola. Nonete kwina ngui nyingi muno undu wa thirikari kuga ati ni gwitikiria andu akuma kuri America moke guku makome na quarantine center kuria Laikipia. Ona ira gwatida demonstration ne muno kuria Nanyuki. Nondu wa gatatu ningi uhoro wa national prayer breakfast. Ire tuturaga twikaga o mwaka. Na mawe maya tukihoya ndigucia ni magikinyaga tondu maundu magithio makihitanaga. Maundu macio matatu ndaigua magithumbura muno na gukihoka ni tukiaririria. Makiri uhoro ucio wa ciana gukihia tondu uhoro ucio ni uhoro wikiha kinene muno. Niona ndeciria muno uhoro ucio ri. Undu wa kumakania ni ati ndirarora history itu ya Kenya. Ndiririkana ati mwaka wa 1991 ni kwari na cukuru yetagwo St Kizito kuria Tigania. Na niguririkana airetu 19 19 of them magikua ni undu wa ciana ici cia arume guthie ria airetu maregire gutuika ni maingira mugomo-ini. Ciana the boys magithi makiataka airetu. Airetu 19 magikua. St Kizito. Na airetu 71 71 of them makinyitwo na hinya. Na wari mutino munene muno. Na gwiciria tulita bururi gwiciria kuri undu twathomire hau. Mwaka wa 1998 ni ukurikana cukuru etagwo Bombolulu. Bombolulu ni 1998 gukiga na mwaki. Na ciana 26 igikua. 26 of them. Mwaka wa 2001 hari cukuru etagwo Chianguli kuria Ikamba-ini. Kwaja kundu kwari kurumu tondu ciana 67 of them boys. Dormitory ni kugia na mwaki na magikua. Tugicoka tugiuka ningi mwaka wa 2017 tukiga na mwaki ya Moi Girls. Ciana ningi 10 igikate igikua. Mwaka wa 2024 tukiga neno Hillside and Arusha. Ciana ningi 21 irekate igikua. Leo ningi tuoka mwaka wa 2026 Utumishi Girls Academy ningi ciana 13 ciakua. Leo ngirora ri ciana icio ciothe ikoretwo igikua na ndataramu nitatwetagirira ngi makuo nigetha twike ate. Tari ona horo wa Utumishi Academy ndona nitarathi uriganire na ihenya
Oro wa Moi Girls acio na ti kahinda karaihu mũno rĩngĩ no ariganĩire, ona Ndaraca no ariganĩire. In fact Moi Girls ona gwathire gũkĩriganĩra no ũcio ũkĩriganĩra. Na ũngĩrora ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka thirikari ciothe, in fact thirikari kahinda karĩa gũtagĩire na mwaki na ciana ikĩaga gũkua no thirikari nĩ ya Moi wa Kibaki mĩaka ĩyo 10. No thirikari ya Moi na thirikari ya Uhuru mena hamwe na Ruto na ĩno rĩu ya Ruto, tondũ rĩu ũngĩtara hingo ya Moi rĩ, answer ĩrĩa arĩ nayo rĩrĩa kwagire na kĩrĩa na ciana icio ciothe gũkua na njĩra ĩyo rĩ, 1991 agĩkĩrehe task force, akĩrehe committee ĩtagwo Sagini committee ĩkĩheana mawoni ma kuga mathĩna harĩa mothe moimĩra na ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo 1991. Gũgĩcoka 1995 nĩ kwarĩ na commission ya inquiry ĩtagwo Nicodemus Kirima inquiry ĩrĩa yarĩ ũhoro wa devil worship. Tondũ gwatuĩkaga atĩ nĩ ũhoro wa ciana atĩ nĩ irahoya ngoma nĩkĩo kũragĩa na ngui ici ciothe. Magĩthondeka ripoti yao na ripoti yao ndĩarehirwo thĩinĩ wa public. 1999 kwarĩ na mũndũ wĩtagwo David Koech na gĩgwĩkĩa ningĩ task force ĩngĩ committee ĩngĩ ningĩ nayo ĩkĩheana mawoni mayo. 2000 na 2001 kwarĩ na mũtumia wĩtagwo Naomi Wangai nake ningĩ committee ĩgĩthondekwo ĩkĩheana mawoni mayo. 2008 David Koech agĩtwo rĩngĩ rita rĩa kerĩ agĩthondeka ripoti ĩngĩ na ũkĩgĩa ningĩ na parliamentary inquiry 2008. 2016 Matiang'i arĩ minister akĩrehe mũtumia ũgwĩtwo Claire Omolo na akĩheana ripoti yake. Warora ripoti icio ciothe rĩ, ciĩkaga investigation ciothe ikona mahĩtia marĩa mokĩte no marĩa moimĩte mbere-inĩ, magacoka makaheana recommendation ingĩ njerũ o icio, no hatirĩ ũndũ wĩkaga atĩa ũgarũrũkaga. Na thĩna ũrĩa ta rĩu ndarora ripoti icio ciothe tondũ ndĩracithomire rĩ, ngona 2008 harĩ ripoti yathondekirwo yetagwo Safety Standards Manual 2008 Safety Standards Manual ĩheanĩte piũ ũrĩa cukuru ciagĩrĩirwo gũkorwo ciakĩtwo, ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo fire drills, ũrĩa akorwo nĩ harĩa dormitory ya ciana, ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ exit ici cia mũndũ kũgĩa na mwaki, ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora ũhoro wa welfare ya ciana, gũikara ũkĩkagwo maũndũ maya ma kũroraga ũrĩa kũngĩgĩa na kĩrĩa na mĩtino ta ya mũthemba ũcio. Maũndũ macio mothe me ripoti-inĩ icio ciothe na ũrĩa cukuru ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩka nĩ cionanĩtio na makonio. Ona nginya thĩinĩ wa ministry ya education rĩ, nĩ gũkorwo kwĩna department ĩtagwo department ya quality assurance na standards. Wĩra wayo nĩ gũikara magĩka inspection macukuru nĩgetha kũgirĩrĩria gũtigagĩe na mĩtino ĩyo. Gũkagĩa nginya na board ya management na kĩrĩa macukuru mothe, gũkagĩa na county education board, kwĩna public, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ho, no ũkona piũ atĩ andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio rĩ, no maratathi meho na gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũrarũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ mĩtino yothe nĩ yagirĩrĩrio. Prevention andũ agweterera atĩ tũgatuĩka tũrahanyũka tũgetagĩrĩra mĩtino ĩhanĩke. Mĩtino ĩhanĩke. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ thirikari itonete, nĩkĩ matakoretwo makĩlani kuma mĩtino ĩyo yothe yũkĩkĩte, mone ripoti icio ciothe ithondeketwo, gũkorwo kwĩna ũrũmĩrĩri mwega nĩgetha gũkorwo atĩ tũtirĩ na mĩtino ĩyo. Ũkona nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ tũtirĩ na ũtongoria mwega, gũtirĩ na andũ arĩa meho matirarũmĩrĩra, gũtirĩ mũndũ wĩna bata, ngwĩciria andũ aya makorwo marĩ na bata na mũndũ kwĩrora na ũhoro wa gũthondeka mbeca na matenda, no ũhoro wa ciana hatirĩ na kĩ. Na ningĩ rĩu ũkona atĩ atongoria aingĩ niĩ ndarora rĩ, ngwĩciria tondũ ciana ciao ciĩ macukuru maya ma private, macukuru maya ma goro rĩ, matirĩ na bata na mwana wa mũndũ wa kawaida. Tondũ ciana ciao irathiĩ makona rĩu ũcio ti thĩna wao, rĩu ũcio nĩ thĩna wa mũndũ wa kawaida. Nĩ handũ hekũndũ harũrũ mũno, tondũ rĩu ndakĩrigwo atĩrĩ kĩrĩa mũrũ wa maitũ, tũretagĩrĩra nginya rĩrĩa ciana ciakua, rĩu tũkuona rĩu tarĩu 2024 Ndaraca ciana ciakua 2024, ona mĩaka ĩrĩ ndĩnathira, ningĩ ciana ici cia utumishi nacio nĩ ciakua within 2 years kwagĩa na mũtino ũcio. Nĩ twarigana nĩ ũhoro wa Moi Girls Academy oro rĩu mwaka wa 2017. Nĩ twariganĩrwo nĩ mĩtino ĩyo yothe ndagũtarĩrio kuona nĩ ciana nyingĩ mũno cikĩte atĩ ithĩte ikĩheaga igĩkuaga,
na pattern no ire ĩmwe atikorwo hena ũgarũrũku pattern no ĩyo ĩmwe ukona twi handu horu twi handu horu twi ta bururi tondu ni harakinya handu tukarigwo ni ciana tutararuta kana ni ciana tutarariria kana ni micii itu ikinyire handu ciana cianjie kuona o uria twikaga ithuĩ tuoya mathege twacina ciana nacio igakirumirira uria muthungu ugaga monkey see monkey do no ni uhoro wa kĩeha muno gũtuĩka atĩ mĩaki ĩyo yothe kuma hĩndĩ ĩyo mĩaki ĩyo yothe report ciheanagwo o iria igathiĩ mabuku makaigwo makagĩa dust twetereire kuhie kungi nyingi tuoye report ingi twita bururi tukonania twi bururi utari nginya na tha kana na kwenda ciana ciao kana ruriri rwa bururi na riu kwaja thina ndarora muno ni ona ingiurio ri ungiona pattern ya gutuika ati 2024 ciana cia edaraca ni ciakua miaka ĩrĩa ona itathirĩte ningĩ ciana cia utumici ni ciakua twina thina tondu ndarorire statistics ndĩrona atĩrĩrĩ wa mbere rĩ ciana thaa ici thĩinĩ by 2025 ciana iria itarĩ cukuru iria ithiĩte ika drop out cukuru gatagatĩ ka ciana cia mĩaka 6 na mĩaka 13 nĩ ciana 1.13 million hena report ĩrĩa ya gũthondekwo na report ĩyo na ndĩramĩonire ĩkĩrũmĩrĩrwo mũno nĩ andũ a UNICEF tondu na report ĩrarũmĩrĩrwo nĩ UNICEF rĩ report ya maretwo school out of school children initiative irathondekirwo niyo irakutwo ni UNICEF ironania 1.13 million ciana itiri cukuru kaidini gaka iyo ni ucio ni mutino mwe munene muno tondu ni kuona riu hau githomo ni kirathi gikite atia githukite ni kuonania ati uria twerekeire handu hega no ndurora makirie muno ri Tuesday ya mweri 26 mweri ucio urathirire he report ya release ni minister wa education na report ya thondeketwo ni research yeketwo through andu aya ANAT na makahaya kambuni ho ithii keke research ya kuonania mathina maria arutani menamo report iyo ronanirie wa mbere 97 tuna arutani aria twina thĩinĩ wa Kenya umuthi ya register na TSC ri ni 390,000 ngiri magana matatu ma 97% ya arutani acio maronanagia ati mena mathina ma mbeca undu ati marikara paycheck to paycheck matirahota gwika ati ona gutigia kanyamu mundu angehota go save eteithie nako na we ni ukurikana turi anyinyi kure icagi-inĩ rĩ mundu uria wari wa bata muno ni mwarimu in fact ciana cia arimu tonaga acio nio ciana cia arimu ciahutikaga tondu mwarimu ari mundu ukona mundu wina nyumba njega ni mwarimu mundu ikarite wega niki ni tondu andu acio ni makoragwo magikara na njira njega ni undu wa uria environment ya iko ikihana no ndukona riu kuratuka 97% mwarimu ucio no ndangihota gutigia kanyemu angihota gwika atia ku save eteithie nako how do you then ona uthirire 88% ya arimu acio matirahota nginya kuriha tumathire turia tumena tu ni kuhinyiririka ukona ati mundu ucio athire akomba kuma kwi mwalimu sako akoima hawa gathie gwi Shylock akaremwo ni kuria Shylock agathie gwi Shylock ungi nigetha ri uyo Shylock wa mbere mundu ucio akakorwo ena thina muingi muno nginya wa kuremwo ni gwika atia kuriha mathire make 60% maratuikaga ati mena burnout mundu ucio arathie agakorwo ati ni aremirwo ni gwika atia wira uria muingirie na mathina maria me cukuru nginya agakorwo ati burnout ni yahota kumugiria ati ndangihota ku perform na njira iria yagirire no undirora makire ningi makiria ni ati 12% yao maratuika ati ni suicidal ati mundu ucio araikara agatuika ati no eyurage na riu ngita 12% ya 390,000 ni tarimu 46,000 riu aiko arimu acio mena mathina macio mothe ri ungicoka tu expect ati ni kuhota kurumirira maundu ma ciana nwanyita koguo githomo thirikari ni ithukitie piu tondu ungeremwo ni kurumirira welfare ya arutani ucoke uremwo ni kurumirira welfare ya arutwo ungihota te expect tukugena mitino ne ya mbere-inĩ itu nginya ciana gucinana
na mathina maingĩ makĩrĩ nginya gũkĩra macio. Professor, karibu sana. Karibu. Wakora tuingĩrire. Tũrĩrikeire. Professor nĩ mwarimũ onake, nĩ ũhoro makĩria. Wakora tũrikĩire. Ona ndĩcirikĩrĩirie mũno. Gĩtongoria kĩa Madaraka Day kĩrarĩ ũndũ wĩgiĩ gĩthomo na gũkorwo bũrũri ũgĩtwara gĩthomo na mbere. Mũtongoria wa bũrũri arauga arakorwo akĩarĩrĩria ũhoro wa CBE mũno. Arauga nĩ ũkĩte ĩkeheria ũhoro wa gwĩciria o igeranio tu, no ĩkarehe ũhoro wa science na technology na maũndũ marĩa mangĩ. Wakairia ũingĩre hau tũcokerie hau tambo mageithie tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Nyambe ngũgeithie we. Kĩrĩ mwega. Ndĩ mwega mũno mũno mũno. Na gwaku nĩ ũkorairie mwaki. Ithuĩ gwitũ nĩ kwega biũ. Gũtirĩ kunuka na cere. Thengi mũno nĩ gũkĩrĩa mũthuri ũyũ. Onake tũtiĩrĩgaine. Ngeithi no iria cia kawaida, ngeithi andũ kũrĩa gwitũ makĩria mũno mwena wa Kangema kũrĩa Kenya Njerũ. Twĩna harambĩ 14th. Tũgathiĩ kũririkana 57 years cia kanitha ũcio wa St. Luke's Anglican Church. Rĩu nĩtũthiaga kuo o mwaka gwĩka audit ya indo tũrĩa twĩna tuo na tũrĩa twĩ mũhuko tũgakĩruta nĩgetha mwaka ũcio ũngĩ naguo tũkorwo tũgĩka kaũndũ. Ũguo nĩngwendaga kũmenyithia hau. Na ndĩramenya tondũ wĩ mũrata wakwa ona nĩ ũkũnjikia mbere. Ndingĩremwo nĩ gĩkĩngĩ kana igĩrĩ. Igĩrĩ ũgĩka atĩ ũkũnjikia mbere. Ũguo macio no maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, atĩ ũmũthĩ ngwĩciragia atongoria a mũng'ethanĩro nĩ magũcainaga kĩrĩa press statement nĩ ũndũ wa maũndũ maya marahanĩka gũkũ, particularly mũno ũhoro wa gũtua bũrũri witũ atĩ nĩ second class citizen, kĩrĩa country kana banana republic, nĩ ũndũ wa kũrehe bora Ngai atwehereirie ũkamĩrehe nĩ ũndũ wa mbeca. Rĩu nao makĩrĩ na ũhoro ũcio, nĩngwagĩrĩirwo gũkorwo ndĩkĩrĩ ho, no ndagĩcagũra gũkorwo ndĩ haha nĩgetha rĩrĩ, tondũ ona ũguo tũgwĩka no ndĩreka haha nĩciĩgwĩka atĩa kũnyitana. One ithuĩ wakora tũkĩarĩrĩria wa mbere twambĩrĩria na ũhoro wa gĩthomo, yes. No tũrĩingĩra ũhoro wa quarantine na ona National Prayer Day no tũrĩmĩarĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, to kĩhana tarĩ o ihoya tu kũhoya, kũrĩa andũ moka mafarisayo makahoya manĩrĩire mono, no hatirĩ ũndũ mũnene maragĩka. Tareke twambe tũingĩre ũhoro wa thukuru tondũ kĩrĩ mwarimũ na ũkoretwo industry-inĩ ĩno for quite a while. Ni wakiri nĩ atũrehe kuma kũrĩa St. Kizito. Atũrehete nginya rĩu ũhoro ũyũ wa utumishi. Nĩ hatũgũagĩra twĩ ta bũrũri. Reke tuge atĩrĩrĩ, meciria marĩa makoragwo na mũtongoria nĩmo matongoragia bũrũri. Na no ũtinde ũkĩnegena kana ũgĩteta, no wambaga ũkarora meciria ma mũtongoria wa bũrũri nĩgetha ũmenye kĩrĩa gĩgũciarwo. Tondũ ũngĩreduce bũrũri ũyũ to one thing, nĩ meciria maitũ mothe ta Kenyans. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri acagũra atĩ egũteithia ciana, naguo bũrũri ũkona nĩ wateithĩka, rĩu nĩruo rũgano rwa Kibaki kana hakĩrĩ rũngĩ, atĩ niĩ ndathurwo gatũmĩkĩre andũ, ngarutĩre andũ wĩra. No kũrĩ andũ makĩria mũno thutha wa Kibaki na hau mbere ya Kibaki mathiaga thirikari-inĩ nĩgetha matue thirikari rũhiũ rwa gũtũgũta na gwĩtongia. Rĩu kũringana na meciria maku nĩ atĩ thirikari nĩ yake, na nginya tũtigio ona tigo ũtongoria wa nakũu igũrũ wa Ruto na andũ ake, ona gũkũ ma MP na ma MCA na arĩa angĩ, macio nĩmo meciria marĩa twagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wamo, tondũ tũngĩrega kũrota handũ hau rĩ, nĩ tũrĩkoragwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũmũthĩ nĩ mĩrĩo matũgũta, rũciũ nĩ njũĩ maunithia, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ng'ombe cia andũ meka atĩa. Maũndũ tũriumaga from crisis to crisis, tũgatuĩka government by crisis, tondũ tũtirĩ tũrahota kũrora kĩambĩrĩria
kihumo ya mathina mariko macio uguo ko ni kwaria ma no tuge atiriri andu a Kenya twagirwo gucoka baranginyo particularly mu Gikuyu twambirie kurora mutongoria tondu gutari mutha ruri rwa Israeli no gutwara ukombo-ini tondu meciria ma mundu umwe kana eri aria maroretie guteithika kwa andu macio nimo matumaga bururi ugathi na mbere na kana ugacoka na thutha kuringana na meciria mundu kwirora kana kurora nyumba yake na macio twarie macio nimo maundu maritumite tukorwo twi na thutha tondu tariu ni ngoro de chairman wa committee iri ibangaga kiririkano gia Kibaki na njira ya lecture niga tore miario yake na ciiko ciake ugakora muthuri ucio nowe nginya family yake generally utangihota kwanika indo kana uge ciana ciake cihana undu muna iyo cikorwo na kuguikiumbukia ndege ka maundu maria mangi na tikuga ndangihotire gwika guo tondu mundu ukoretwo thirikari over 55 years at all levels of government kuma minister vice president ginya president na president miaka 5 miaka 10 no tondu wacagura gutungatira muingi nduna cagura gutungatira nyumba yaku na andu aku ndukamatiga na thina no ndukamatiga makirorerwo ni aria angi makiria aria angi magikua ni ng'aragu iyo niyo difference iria iho tondu riu uraigua riu competition iria twinayo ni ethnic aristocracies itonga ta iria cia murimo wa Queen riu ukonaga nyumba ciothe irenda gukinya handu hariku kana ukurora Kenyatta kana ukurora Odinga kana ukurora all these family dynasties ukona ni cio compete na aria maretagwo hasura ona marenda gutuika family dynasty na murenda gutuika family dynasty na kiumia kimwe itumbĩ rĩa ngũkũ rĩrĩkagia thikũ 30 rĩa kurenda rĩcereke na thikũ 12 rĩu ngwenda twambĩrĩrie hau rĩ tondũ no tuthiũrũke mũno tweane ũhoro no context ni important ati tugicagura tongoria rucio leke twiyumie muigwa na mahira tucagure mundu uratwiciria no ti uria gutuhenia eke maundu make mungerethoka guku ri tundathikiriria akiri ha agitariria wega muno in with great detail ya maundu maria tukoretwo mu ngika study ya mundu gwitwo Robert Ouko right uria onie gikuo giake kana urore study ya mutumuri tu wehowetagwo Jury Ward right gikuo giake hera hau thikuini cia andu general ikiria muingi haria wahatiriirio ta muingi ati gutiri kama kana na Njoroge uraroranio ni muingi wothe worotetwo ethnic clashes kana violence icio udure common denominator kana uri urahutia maundu macio mothe tikindu kimwe jenga and commissions of inquiries upon commissions of inquiries upon commissions of inquiries mundu gwitwo Atieno Thiambo muthomi mena mundu gwitwo Cohen ari kuri America makiandika ibuku makiuga bururi uyu baragi horo wa Atieno Thiambo ni ahutitwo muno gikuo kia Ouko akoiga hindi ria guka kiundu kinene muno thirikari ehithaga commission-ini handu ha gwetha solution na gwikuria agirwo gwika ehithaga ma commission-ini report yo yokari ikaigwo shelf-ini tondu ndu ireka irari ya kuhoreria muingi uguo hindi ria wathondeka commission nigetha ugure mahinda marakara mandu marikire after that ti solution uretha ni marakara mandu urenda makete marikire tondu ungikirwa hindi ya Kibaki hindi ya commission uhoro wa kino commission ino ya reconciliation kana group ya panel ya reconciliation no commission urore maundu maria mothe ahitukirie nginya moru muno mathire ma implementetwo kuma katiba ni turenda commission ino ni turenda reforms cia elections ciothe tugiciona igikwo within a period of 4 years na tukiuma hindi ya Kibaki twina kiria gatiba njeru twina ni gacira karia twacagurire guthi ICC ni tworotete mathina maria matukorete na tugerikageria kumanina either through reconciliation no twini kiratuma tu reconcile
and so on. Ndagucokia hau nigetha jarie uhoro wa cukuru tondu ndagĩtarĩ nĩ aria uhoro wamo mũno, akĩaria uhoro wamo mũno in detail. Rĩu kĩrĩa twĩna kĩo nĩ mathĩna ma the younger generation. Reke twambe tũtigane na Gen Zs tondu acio wao nĩ tũĩ mathĩna marĩa menamo na ũrĩa thirikari ĩra respond to them, right? Tũke rĩu uhoro wa ciana iria ci macukuru. Ciana iria ci macukuru in the first place, nikio kuigua commission imwe nĩ yakiririo ũguo ikiuga reke tũrore uhoro wa ndaimono iria ciĩna kũndũ kũrĩkũ iria iratũma ciana ici na macukuru. Pau hĩndĩ itũ niĩ ndĩ mũrutwo cukuru nyingĩ mũno nĩ ciacinirwo cia secondary school na primary schools. Nginya hĩndĩ ĩyo nĩguo ta gwitũ Mũrang'a nĩ taguo kwaroretwo mũno, kaigua Kĩambugi nĩ yahea, ĩrĩa ĩngĩ nĩ yahea, Kĩrogo nĩ ũguo ciothe cukuru ya intermediate cia gatagatĩ-inĩ ciothe kũigua nĩ ciahea, ũgakĩrigwo nĩ ũhoro ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Moi. Very recently, I think around 2012-2014, ndakuirwo nĩ chancellor wa university ya Meru. Ngeka inquiry kĩrĩa kĩngĩtũma ciana cia university icine bathi, icine irathi na icine, just banning everything. Ũgathiĩ kuo ũgakĩrora ũgakora first and foremost nĩ systems ya governance. At a principal kana vice chancellor ndarĩ hĩndĩ arĩria either ciana kana lecturers. Mationanaga. Ihinda ndakoragwo kuo, thiaga ofici akaruta dictum agathiĩ senate na kũrĩa kũngĩ agacoka ũcio gathira. Rĩu after a long time mathĩna magoka tondũ mathĩna makĩrĩ kuo ma mbeca na magũkwaga indo ici kana iria. We ndarĩ na ũhoro wa gũcokeria andũ. Tũkambĩrĩria gũka commentaries areka ũguo tondũ nĩ mũimenti na university ĩno ndĩakĩtwo kwa imenti yakĩtwo gwatigania. Rĩu ũkarehe nĩwambĩrĩria kũingĩria siasa local cia kũu. University ũcio finally when we pointed tũkiuga andũ maranĩrie na akĩambĩrĩria kwaria maũndũ makĩhũgĩra agĩcoka agĩtiga. So eventually tũgĩthiĩ tũkĩona mũndũ gwĩtwo Amina oka atuĩka minister wa gĩthomo, akĩoya report ĩyo ndandĩkĩte kana twandĩkĩte akĩtwara kuo, nginya ũmũthĩ ndũrĩ waigua ũhoro wa university ĩkĩgoma tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene warĩ kuo. Nĩ andũ maranĩrie within the school na kwaranĩria, ciana ciarĩrio na arimũ marĩrio tondũ othe mena mathĩna na mathĩna maninagwo nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa maikaire. Ta rĩu ũguo tũkwaragia ũhoro wa arimũ gũtuĩka suicidal, nĩ ũndũ gũtuĩka lonely tondũ ũthiaga cukuru ũgakora mwarimũ ũngĩ nĩ nyũmba yake ararĩkia na yakugĩria irio cia kũrĩa gwaku ndũnatiga ciekuo. Rĩu that idea ya sociality tondũ human beings are social na twendaga gwĩka ũrĩa angĩ mareka. Angĩkorwo mũndũ andũ maratwarithia mĩtoka mĩega na ũkwenda gũtwarithia kĩ mũtoka mwega. Rĩu differences icio i-explainagwo nĩ andũ kwaranĩria na andũ kwarĩrio. Hatirĩ mũnene ũkoragwo wĩho. Ũkaigua akorwo nĩ thukuru ya ũtumu ici mathĩna mayo ma mũthemba ũcio nĩ ciana iraigua itarĩ satisfied. In fact ciana iria iranyitirwo iria cironirwo kamera-inĩ igĩcina ciũrio iraugire one nĩ mwarimũ gũkorwo nĩ acenjia kahinda kao ga gwĩka igeranio, nĩ mwarimũ gũkorwo nĩ arametia mbeca atĩ cia gũthiĩ mathako maya ma ngerekano, mwarimũ nĩ arametia mbeca na acoka makauga atĩrĩrĩ na nyingĩ nĩ marendaga gwĩka ũrĩa cukuru ĩrarĩ hau ĩrekĩte kahinda gatarĩ kũnene nĩ ĩracinĩte. You know? Yes. Rĩu nĩ wona rĩu ũhoro wa kwenda gwĩka ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka, wakorwo mareka wega na ũkenda gwĩka wega, wakorwo mareka ũru tondũ andũ arĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai rũruka rwa Adamu, gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũikara ũrĩa ũngĩ araikara na macindano macio matikoragwo me moru, nĩguo ndĩakagwo ta wakinĩ. Okay, no mũndũ nĩ iyagĩrwo kĩ mũrathĩre na ũcio nĩyo wisdom ĩrĩa tũkoretwo nayo. Ũguo ũgĩcoka ũhoro ũcio cukuru nĩ ũgũkora ũhoro ũcio wa kwaranĩria macukuru ndũkĩrĩ ho, na makĩria mũno ma principals magatuĩka they are too busy for what they are hired to do. You're too busy. Wacoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ thirikari
no ukorwo na thirikari ya gwika na ya PR. Public relations. Na noguo na mĩciĩ kũrĩ mũndũ gũtuĩka nĩ wa public relations. Nĩ public relations. No maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩirwo gwĩkwo ndũikaraga thĩ ũgeka ũkahigia. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa bũrũri ũrĩa ũratongorio ũngĩcoka o hau tũcokia hau kĩambĩrĩria kana nĩ hĩndĩ ya Kenyatta. Kenyatta arĩ na meciria very clear. Ndarĩ na maũndũ maingĩ oikaga thũ citũ our enemies thũ citũ nĩ cigana nĩ ithatũ nĩ ũkĩa nĩ ndwari na ũrimũ kana gũkĩrigwo. Rĩu rĩ ũguo solution ĩno rĩ ĩgoka atĩrĩrĩ ũthondeke education system no me expand na tuĩke accessible mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ cukuru yake atĩa athiĩ cukuru. Kerĩ mathibitarĩ ũthondeke nĩgetha ũkorwo na population ĩna hinya ĩkũhota kũrĩma na kũgetha. You see ũcoke oro hau rĩ waramie economy uchumi. Waramia uchumi nĩ watũma mũndũ o mũndũ one gĩa kũrĩa no one cia kũiga nĩ ũndũ wa ũtukũ mũru. Right? Maũndũ maigana matatũ macio mangĩtigana namo no waingĩra thirikari cia public relations atĩ we ona ndũririkanaga ũrĩa ũigĩte iyo tondũ ũcio warĩ public relation ya mũthenya ũrĩkũ ũcio. Ndakira rĩu ngĩciria haha rĩ atĩ nĩ maũndũ matatũ ũkĩa ũrimũ gĩthomo na ndwari arĩ twi retrogressing twĩta bũrũri tondũ wa rĩrĩ rora gĩthomo gitũ ũrĩa kĩhana gwa kahinda gaka. Ciana citũ itirahota nginya kũheo inyuĩ mwaheagwo boom. In fact inyuĩ nĩ kũheo mwaheagwo mbeca cia gũkorwo mwĩ thukuru. Ithuĩ rĩu tauma HELB nĩ kũrikana rĩrĩa twandĩkaga warrior occupation ya parent ũkauga peasant. You know now HELB nĩ kũingĩra. No gwa kahinda gaka ciana icio nĩ itirahota gũkorwo ciĩ thukuru ĩyo. Haya rora kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ wa bũrũri ũyũ tukauma haha tugathiĩ tukauma NHIF tugathiĩ tukaingĩra SHA wathiĩ ũkaigua mũndũ ona matirahota nginya gwĩka atĩa. Haya coka ũrore ũkĩa tathiĩ ũingĩre woe ngathĩti ũrore andũ arĩa mara auction o mũthenya Friday. Ti gũcoka tũracoka o akiri harĩa akiri tũcokete na thutha nĩ weka wega mũno kũrehe topic ĩyo. Ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ nĩ ngoretwo ngiuga na ti gũtuĩka alarmist. Twĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo akiuga atĩ no rikana mwana ũrĩa woigaga atĩ ngarĩ niĩ rĩu niĩ nyendaga kũrũmĩrĩra statistics na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũmĩrĩra statistics cia thirikari yo yenyewe nĩgetha rĩrĩ matikoige nĩ propaganda tũreka atĩ nĩgetha gũsupport ũguo woiga nĩ kuonania atĩ nĩ tũrathiĩ tũgĩthĩnaga rĩ. Kenya National Bureau of Statistics ĩronania as of 2025 mũico wa mwaka ũcio ũrathirire poverty andũ arĩa rĩu marĩ thĩ poverty line arĩa marĩ rĩu maingĩrĩte rĩu thĩinĩ na ũngĩkaigua mũndũ atĩ you are living below poverty line nĩ kuo ndũrahota kuona irio nguo ciĩna thĩna kũndũ gwa gũikara nginya rent yani maũndũ marĩa basic nĩ waremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ waremwo nĩ kwĩhota. Ĩronania statistics icio atĩ 40% of Kenyans marĩ thĩ ya poverty line. Acio rĩu nĩ andũ mekĩte atĩ mathĩnĩte kwĩthĩ tu gũthĩna tũragĩthĩna no 40% tondũ population itũ nĩ about 50 million 40% rĩ nĩ andũ milioni 20 nĩtumĩte andũ milioni 20 nĩ acio nĩ andũ aingĩ mũno ũtuĩkĩte atĩ andũ milioni 20 they are living below poverty. Matirahota nginya kuona irio nĩ thĩna matirahota kuona mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩhumba kũrĩha rent kana handũ agũikara na thĩna. Hau nĩ ũndũ ũmwe very alarm na ĩyo nĩ statistics ya thirikari yo yenyewe. Ũtarĩa counter economy itũ ya Kenya rĩ thĩinĩ wa East Africa rĩ nĩ twakorwo tũrĩ mbere in terms of growth nĩ twakorwo tũthiĩte kĩ mabũrũri maya mangĩ ma East Africa nĩ maroraga. Ithuĩ rĩu 2025 ningĩ ũngĩrora economic statistics irona nĩ ithuĩ in fact mabũrũri marĩa tũracindire thĩinĩ wa growth ya economy rĩ no Somalia ĩrĩ na bara na Burundi o icio cierĩ. Tanzania ĩrĩ mbere itũ Uganda ĩ mbere itũ Rwanda ĩ mbere itũ othe marathi makũrĩte ithuĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcoka tũreka atĩa tũracoka.
riu ukona ati twina thina 67% Federation of Kenya Employers maronanie statistics yao ironania ati 67% ya andu aya nyinyi matirĩ na mawĩra. Ũngĩtuĩka atĩ youth population 67% matirĩ na mawĩra rĩ, na acio nĩo hope ya bũrũri ya andũ aya nyinyi, ndũkora nĩ thĩna mũnene mũno. He mũtumia wĩrĩga gũka kũhunjia gwitũ kanitha-inĩ, ndiũĩ kana warĩ kuo, my brother akoragwo akĩdeal na maũndũ ma welfare students a university. A university. Ĩ ndakwĩra niĩ mũtumia ũcio akiuma, arĩkia kuma nĩ ngwĩciria andũ nĩ kũrĩra marĩraga. I remember. Tondũ oigire atĩ mwaka ũcio ũrathire ngwĩciria arutwo 9 makĩyũraga nĩ ũndũ wa mathĩna ya university. You know, that's a very big number. Akoiga he kĩndũ niĩ ndaigua rita rĩa mbere atĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kuinama, atĩ akorwo nĩ gwakinya breakfast kĩroko rĩu na inama ĩ nĩgetha tondũ ndũrĩ na mbeca, ndũrĩ na irio rĩ, ũgeka atĩa ũkaereke kũhĩtũke, ĩgakinya ranji ningĩ unainama tena ĩgakũhĩtũka, gwakinya ndine geka atĩ ĩgakũhĩtũka. Kũngĩtuĩka atĩ mũrutwo wa university na no mekainda-inĩ gaitũ tũgũiga rĩ, ithuĩ na professor no akwĩre atĩ ithuĩ twaheagwo 3 to 5 course meal. Irio iria twarega ta mũkawa wa 5 star hingo ĩyo, ũhoro wa thĩna wa irio gũtiarĩ. Boom ĩyo twaheagwo, ona in fact mbeca twaheagwo cia boom cia gĩthomo nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo University Students Accommodation Board USAB. Nĩo maroraga maũndũ maitũ ma accommodation, magatiga nĩ twarĩa wega, tukaheo mbeca ici cia kĩrico cia mũndũ kũgũra mabuku. In fact andũ makome na mbeca na ingĩ nĩ mathiĩ nginya magakĩra aciari ao nyũmba nĩ ũndũ wa boom, nĩ ũndũ wa mbeca icio cio. Rĩu ciana ici citũ kũratuĩka nĩ ũndũ ũrĩa wamakĩra nĩ atĩ kũratuĩka atĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Higher Education Loan Board rĩ, ũgatuĩka atĩ nĩ waheo loan rũu, no gwakinya hingo ya gwĩka kĩrĩa exams rĩ, ũgathiĩ ũgakora atĩ loan rũu nĩ rwa reverse tondũ Higher Education Loan Board yekire atĩa, ndĩarĩhire. Mũrutwo arathiĩ gwĩka kĩgeranio akerwo ndũgwĩka kĩgeranio tondũ mbeca ndwĩkĩte atĩa, ndũrĩhĩte. Athiĩ kũrũmĩrĩra na Higher Education Loan Board makoiga atĩ ithuĩ budget rĩ yekĩrirwo maratathi-inĩ no mbeca itiekire atĩa. Rĩu ciana icio nyingĩ gwatuĩka atĩ kũrĩ imwe irathiĩ igaikara slums-inĩ na gũkũ Kĩbera, angĩ mathiĩte magaikara tondũ matirahota nginya gũikara gũkũ university. Rĩu gũtuĩkĩte atĩ ciana citũ ĩno generation ĩno arĩa twĩna hope yao atĩ nĩo magateithia bũrũri mĩaka ĩrĩa ĩgagĩũka, tũrĩthiĩ kahinda gaitũ nĩ gũgĩkinya tũkĩehere. Rĩu nĩ tworaga hope yao biũ, nginya magakinya handũ magatuĩka rĩu nĩ makona rĩu no meyũragire. Mwana ũcio ũkona rĩu nĩ ũndũ wa depression iyo enayo rĩ, ona rĩngĩ akome na ũrata na mũirĩtu, enda mũirĩtu akamũrega, akona wega no ũkĩmũraga. Nĩ ũndũ wa mathĩna maya mekuma depression na maũndũ macio mothe. Thirikari ĩno ĩkuo rĩ, na nĩ ndandĩkire ũcio kahinda kangĩ tũiga atĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Ruto rĩ, niĩ ndarĩ nake mwaka ũmwe, twathomire nake mwaka ũmwe university, twarĩ nake the same year, ona gũtuĩka ndagĩthomagĩra wakiri, nake agĩthomaga ũhoro wa maũndũ macio agĩthomagĩra. Maũndũ macio mothe we nĩonire ũrĩa twahotire gũteithio na njĩra njega tũgĩthoma na public system. Education gĩthomo kĩarĩ gĩa kũiganania mũndũ wothe, atĩ wathoma na hinya wĩna mĩtũkĩ yaku nĩ ũgũtuĩka mũndũ, no hote gũteithia njiaro ingĩ iria igoka, na hote gwĩteithia. Twaumire family cihinyĩrĩrĩkĩte no nĩ ũndũ wa gĩthomo tũkĩheo opportunity icio na tũgĩtuĩka andũ. We mwenyewe arĩ mũtongoria nĩ athiĩte through system na nĩonire gĩthomo ũrĩa gĩatũteithirie, acoka oka athũkia gĩthomo na njĩra njũru mũno, tondũ gĩthomo kwanja gĩathũka maũndũ maya mothe, ona gũtuĩka maũndũ Kibaki nĩekire o ũguo professor iga, mũndũ ũrĩa warĩ top nĩ Kibaki mũnene wa gĩthomo. Na to be fair nginya Moi, ona Moi ndathũkire gĩthomo. Moi ona hana ũrĩa hanaga rĩ, akwa harĩ ũndũ ũmwe Moi atekire, ndathũkire gĩthomo. Kibaki agĩũka agĩthondeka gĩthomo makĩria. Uhuru ona kĩrĩ na challenges yake, ndanathũkia gĩthomo. No mũndũ ũyũ oka athũkia gĩthomo, niĩ ndiũ nĩ CBC iriku ciarokaga kuga atĩ anga maũndũ macio arokaga kuga tondũ wakũhe mũndũ wathũkia gĩthomo piũ nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Ruto. Na nĩ ndandĩkire ũguo Twitter-inĩ nyamũ ĩno gwĩtwo X. Ndĩraiga Ruto nĩ athũkia gĩthomo piũ. Nĩ ta mũndũ ũrenda andũ ciana citũ ithĩne inyamarĩke nĩgetha rĩu akoragwo atĩ aratongoria athĩni.
ti mundu wina ngoro ya gukorwo akimenya ati mwana akohe kindu utangika uri mutongoria wi muciari mundu wina ciana ako hari ndu utangika ni guthukiria mwana githomo ni ako hari ndu undurite muno bwana Njenga ni ndona ciana citu igithukiria githomo na generation ino nini guthukirio future ni guthukirio future na ciana cia wacirora nigo irathi kionanagie gukuma mena matatu ndona nginya andu acio nginya mohiki maria mareko mohiki mama milioni na mamilioni guku guka gutonia nda na ndio na muikoigire mundu wahuna ni ahumbire nda ukamona mathiete kuria kuona mivira kuria Arsenal na kuria Paris na ciana citu ni gwikaire kate iranyamarika ndakwira ungienda gugathukia bururi thukia githomo the moment wathukia githomo au atie bururi na impact iyo igacoka guka miaka iri iguka itu twako tuna generation ya andu ingi ciana itekire ate itathomire ako tari ungiona ciana ile ciathomithirio hingo ino ya kithakiri no ine Gen Z ici ciana nonire impact iyo andu acio uko mari anduogi tondu othe ni mathire thukuru no riu wenda guthondeka generation ya andu matekite ate ya goons andu matari na githomo kumaimira andu matari na kiharo ni githeke guthukia bururi piu kogu ako he mundu ni ndebita muno nake ni mundu ugwitwo ruto ndu guthukia ki ni yakwa by the way ni personal tondu guthukia githomo uhoro ucio ako he unduraga muno kuona githomo guthukio twiroreire gatarate ni hakwa ngiaria hakwa ndigire handu by the way ndigire mundu ikiaro ko teni githomo kiu ri tondu ithu twoimire family irio kona twaika nyumba cia nyeki ukona ati we hope yaku ni githomo ni githomo no uthomire nigetha uke utuike mundu ugacoka ukona opportunity ni twakionire tondu githomo ni twakigire ugacoka ukona mundu ungi uthiite through the same process otani agacoka ageka atia agathukiria ciana githomo tereke ngurio hanini prof we nwe wi thukuru university ni njikaraga haha na muthuri ungi ugwitwo Professor Karanja Kabare wi kuria JKUAT yes na anjirire we aumire ona andu aria arareherwo makimwikara tondu ari wa masters arora masters iria ararora akiona haha hena thina agicoka thutha akiuga ndirimendaga mauma form 4 Kenya njanie nao hau akiuga kwina thina munene muno riri twathukia githomo then what is ahead of us twita bururi nyambiri hau wakiri atigira ati ni twathoma na Gachagua nikathi ari mwana wa literature andi mwana wa history na economics ngwire atiriri ithuĩ to guthoma twathomaga twathomithagio nginya gutuika citizens marehota mu Kenya ni ndi mũrutwo wa university tondu ndatuikire chairman wa Murang'a University Students Association twamitaga Musa ndamenyaga ati ndina responsibility ya gukoya arutwo othe ya Murang'a mari university muthenya uyu umwe ndimatu andu ndimatwara mukawa uria munene muno Nairobi hindi yo kwari Hilton wale mukawa uria wari mbere muno wina carpet ndune macoke irio cia ruraini ta kiharo tari thoko buffet nyama cia mithemba yothe kuma ciunguyu nginya ng'ombe ciothe cikorwo ciaritwa macoke aria manyuaga ucuru kana ucuru karia karakirwo ni Uhuru nacio aria manyuaga ucuru ka mundu aheo gacuru gake ga kuigana no igwa haria twakinyite hindi ni Zipora kaigana ka maitu ndigithumu thiete ngakarihira mbeca ciothe ngarikia githumu high school kuma form 2 nginya form 4 ngarikia ndihite ati mwana ucio guthoma thukuru riu nderi horo wa murutwo riu ritwambiri maitu ni ambiria nginya gwetha mugunda uria tukugura na mbumu iriku ona ndukari horo wekire ta mwihoko uria warehire mucii hope tondu eturagia mundu hope na tonie gurikana ratakwa hari umwe twaitire ngarori ta 5 uguo cia mahiga cia guteithiriria ithe arikie nyumba you know na hindi twina nginya sako nituthondekete sako
ya andu aria twathomire nao secondary tugiuka university twina sako ni tuhothanagia mundu akagura boom box kinanda kiria kiothe gwika ati nyini gwitu mucii ndahandire makorobia hindi iyo mucii makorobia ukaona no wahanda hakui irorete ika riu ndirakwira atiriri maundu macio ti matene muno turari horo wa 1980s mid 1980s Moi akorwo ni andu metagwo structural adjustment andu metagwo IMF International Monetary Funds mamwira horo wa structural adjustment programs acenjia maundu macio mothe marutwo hau andu aria macapuraga nyama macapuraga micere macapuraga irio ma universities mothe magithira biacara cia andu ikiharagana horo wa ciana riu ndacoka ndathomithia Moi University wakiri for 7 good years dona itumbi ria mbere ndarehirwo ni murutwa tondu they are hawking matumbi university Adan Keinan twari horo wake tondu ukonda ukigwa gikuruge no turaria macuka makwa no wandehagira mucumari tondu biacara no nginya uhure nigetha wone kanyamu ni macuka mari urarori kona arutwo ria mareka ugacoka ugakoragwo ni murutwo umwe ukaga ati utangimuhe irio no akuire riu we mwarimu gakuaga tubeca tunini tondu kuri murutwo uri uka akwire njiriga kuria iyo uhoro wa andu weekend uria mareka ithu twathia mithako na maundu maria mangi o mathia gutheithia mutu nigetha marugire ki bara iria nene muno ni uhutho wa kuthira sockets cia university thitima bill ya university ikahaica ya thitima koiro tu no turaruga cai no turaruga irio nginya ngimera rugo na koiro iriku o icio hau tukakiuga atiriri tondu ithu turi andu tugerete system iyo na tukona ni iraruta wira ri na to irateithia nginya community yothe ri nginya micii ri niki kingegiria mundu ta Ruto kana ari gathima tonya thirikari to gucokia hau makiririe mbere tukorwo twina system ya githomo njega ikuhota kudependwo nayo no bara tutikako nayo na Ruto kana uri ugakorwo gathana tugakorwo bara na aria mathuritwo na ukuthi my MCA na my MPs women rep ma senators nacio tondu methondekeire tubasari twakuheaga andu ta Panado ukundio na gaciko ugacoka ukainuka ukundio na gaciko ukahuthira ukauma gwaku mucii ukirwo MP ni aranirira bursaries wina ciringi 48,000 irorete 52 icio nicio ciagirwo mwana kuriha nigetha athie cukuru ugakihuthira ciringi ciaku 1,000 gugithie kuoya maratathi fomu ugacoka mucii ikaiurio karwa ni hindi form iraneka ukoya 1,000 ingi ugathie uka submit forms muthenya wa kuheanwo bursary mukerwo ni muthenya muna ukoya 1,000 yaku ugathie uthirite 1,000 cigana 3 ugacoka ri mugara ini kanirirwo ukaheo bursary ya 2,000 uthirite mbeca nyingi ukira iria urathi kuheo ugicoka wike audit na wakiri rone gwenda wiki ugu tondu you very diligent in terms of igukirora tu maundu tu no rikiru wicirie horo wa bursary iria ciena Ruto iria the presidential level bursaries iria hetwo to ni nyingi muno presidential this presidential that bursaries ucoke uke bursary iria hao ma governors 47 iria mena cio bachelors 47 ume hau urore bursaries iria ciakitwo around the senator bursaries around the women rep na MPs 290 na aria aguthukio mokite na githukio nigetha makinye 349 ajube icio ciothe ni bursary tondu gutire mundu tari bursary ucoke wongerera on top of that 1,450 MCAs tiru na kabasari gake kana heagwo ni MP kana mkumwe kuna National Assembly kana kaheanetwo ni governor wina kabasari tondu gwatuikire kindu kiria ndumendete muno ni githomo uguo ateithia mundu na githomo ni agakuhe kura so unginyita mbeca cio ciothe uringanire ni twagirirwo kuheana free education up to the university level na tutigie mbeca cia kuheana scholarship hari mabururi maria maturigiceirie nigetha matwende
wanyita ithu turikitie witu tukahe scholarship Ethiopia, tuhe scholarship Somali, tuhe scholarship Tanzania na tuhe scholarship Uganda nigetha matwende na ciana ici tuci macukuru ikamahe wira tondu mathomire kundu kuriku toria Kibaki athomeire Makerere kana mundu gwitwo Wile Mutunga athomeire ki Dar es Salaam nditiguo uguo undu wa mbere uria ni personally ingire comment na Ngai angihe hinya ni ngeka guo na tukanyitana na athuri ta wakiri ni kwa abolish basari ciothe muthondeke scholarship ciikirwo kiondo kimwe tondu ungerega gwika uguo ri nyamu IEBC nyamu ya kiri gutiri mundu tangihoya roni ona mundu wa gicagi uria utarehota ungimwira athie organization ino niwe arahena roni rwa githomo eguthie ho oe roni rwa githomo nigetha mwana athome mwana nekari agathome athomete ni undu ucio turoiga atiriri kurehe siasa cia public relations githomo-ini nicio ithukitie tondu MP no PR MCA no PR governor no PR gutiri mundu urarumbuia uhoro wa the organic nature ya githomo gitu na we ni uyu guo tondu nikio wathomire uguo undu wa mbere wagirirwo gwikwo the first time thirikari iria igutonya yoka ni ku abolish all bursaries. James Mwangi na niĩ ndĩ oho tondu nĩ ngũkĩmenya tondu one of my uncles nĩwe warĩ councillor wa Rwathia Mwangi matiagĩraga bursary kwa Wachira wa Kabari. Wachira wa Kabari nĩwe woyaga mũithikiri wake kana ngari yake na kĩrĩa arathiĩ nakĩo kana gũthiĩ magũrũ kũringana na harĩa arathiĩ akamatwarĩra scholarship iria hetwo wako athomera icagaki mbeca ciaku ciandĩkĩtwo igathira tuguo mwana waku oyu atuĩka nĩ aheo bursary oro no athi umuthi ungiuria maitukire ni thomete nakĩo secondary university masters PhD postdoc ona doi ona hanini riu umuthi turacangira ciana ciake cia university akurigwo niki tondu waheagwo scholarship ya guthoma undergraduate ugacoka weka wega every department in the university ni akoragwo na scholarship cigana ithatu cia ciana iria njugi muno within a department na kuri department cia no tonga ikahe nginya ciana ithano cia economics imeneo scholarship yo igakuruta hau ukeka masters ugacoka thirikari cia nja nacio cioka cikanyitana ikamuhe hinya ikaheana scholarship cia guthi nako na nja that's how I went ndathire na Fulbright scholarship na hari na $7,000 o mwaka cia kujokia mucingi uragwo ni gun ku America tona kuo kuri ona gun ciacio mbeca cia repatriation of remains cia hau within the itambur $7,000 na amenya $7,000 hindi mbeca cigana ti cia kuhuthira icio ni ati kuguka undu moru utuike ni woragwo ni ugacokio kwanyu no urukio wega mundu eci agwiciritie nginya na njira iriku iyo umuthi uria riu turona ni ati turari uhoro wa ciana ira ciathiaga cukuru itarathie cukuru 1.5 irorete 2 million people matarathie cukuru umuthi ucoki ume hau security ya ciana icio niyo twari uhoro wa gucina na cukuru tutire turari ati umuthi statistic yoiga hakuya ciana 10 nearly 10 children every day ni disappear na gutire mundu ramenya irathie ku ciana ni ciorire muno gutire mundu ramenya kuria ciana irekatia irathie ugacoka ukaigua kuria andu maraikara metha-ini mikawa-ini mariririe no nyonere ini ria kuma miaka 18 nginya 25 ni ndenda higo ndigakirie miaka 40 na ni wamenya indo icio ciothe ikiumaga ki factory murariririe biashara ya muthemba uriku bururi-ini ya muthemba ucio so ciana ikagirwo kiene na ciana nicio rucio rwitu tondu ruru rutari njau rutiikaga atia ni kuhukarukaga atia kuhukaga so turaheagwo uhoro wa githomo ira ni ukuona ru PR iyo turari uhoro wa government by PR government by PR ni gukwira uria urenda kuigua na igakunoreria
ugeciria ati we wi matu-ini na thoko wacoka wainuka we wiki wona maundu macio mothe ukwiragwo nduri wona ukambiria kwimena tondu agikorwo arari uhoro wa mundu aria andu marona ri na we nduramona ri to gikorwo we niwe ukiumitwo ni Ngai. Athuri hei ndeke imwe nyambe njikirie uga Njenga Muriega na muthuri ti Kagwanja na muthuri ucio wina bura na ndune etagwo Wakiri Macharia Njeru akauga muthuri ucio ena history njega muno na tanituranie uhoro wa kamera iria cie thukuru no ikorwo cikionania real time security ikoragwo ikimonitwo na ikorwo manned 24/7 mundu gwitwo Thuo. Asanti sana, ni meciria mega na no turathie na mbere na kwamukira meciria manyu 2288 SMS ni nyingi muno. Kuna shule huwa ikienda holiday wanaenda shule wakifunga na school fees iko juu sana. Kauga ni primary kuria Kirinyaga. So Asante. Hello Kimore, due to the disorganization in the education sector, my daughter is at home having scored 71 points, searching for a school offering her career aspirations. Ni maudu maingi muno 2288 no tuguthi na mbere tugicokereria no turiurania bururi witu watuika quarantine atia gwatuika atia ithuĩ nĩthuĩ tũrĩoyaga mĩrimũ tukamba kuiga wakairia andu mahonete. Ni ndronire ira andu makiuga uhoro uyu wa sainĩtwo nĩ Uhuru 2015 ũũ nĩ kuga atia tuikirie coke kaida atari kunene.